ni maudo mara mara alikuwa mwaka wa 2022 nyumba yetu turumanage tukiyara kata magui na tuli adwa nyumba emo ni ndo wa siasa ndeto hiyo ni yedi kwenda washio na ringi na ndi mutongoria wa ruriri ruru ni ngwenda guthaitha adwa itu metikire tugithie mbere tugathijaga twi nyumba emwe iduo na tugashira tukarekana kuria tuguthie no kuria twatua ni tuguthie tugathie iduo the twike duke mwe todo maudu macio mari kuo magoikanaria chugo president Uhuru Kenyatta ni atuikirie chugo ndi tumuno na ithu tukimuikiria chugo ndi tumuno na ati ari vata na ndeto icio ngai gwa chi hotereirie muno todo maudu macio matiagirirwo ni kuoneka ni twaru managa tugekanaria chugo na ni andu anyumbe mwe andu magirirwo ni gucira kiugo kimwe na nikiwa iguire dauga mwaka muhituku ginya Uhuru wa Kenyatta ni mwana witu ayo gitio na rakana shokiriyo ndu mundu ndakana tenguru aheyo gitiyo ta muthamaki wariho na tukimwira maria twana mwira matare mega aturekere tondu mundu no wakuhitia na kahinda kau kari kari tu muno tamenya gatonye ndirakirire muthenya umwe ndireyuria atiriri kaya ari ki magwathiite ati nyumba ino ituma twahuranaga na turi andu amwe nginya tukaganira itiyo ndirakiragwo uguo ngeyuria garora bisha ati maitu itwaru riri mama ngina no to muikagiria ciugo mutimi ya ari kariu ni undu wote ti ure wari kuo ni ndeta cio dikenda guciwa ringi na ntoko da kuira maitu cio witu haria ari aturekera ta ciana ciake tondu wari uteti muru itakwenda gukona ringi nyumba ino itu dikwenda tugakinya hau ringi ati no twagiria ciaria itu gitio ni ndu woteti tani na kuriori uteti ucio no athirire no ciugo icio ni nditu handu twana muikia jino handu twana mutengora maitu turekere ndeto icio mutigaciguo ringi na tutigetikira na tikwenda nyumba ino itu ringi yurage kiaga igakinya hau ni ndu woteti uteti ucio ni kaba wikare twaheane itio tondu ithui ta ruriri ni turi mitugo itu na maito darugago na dachokagerio no uteti ucio wari muru ugikinya handu gutiri ciugo iteranagwo na maundu macio ti mega na ithui taruriri ni tuherete tondu ti wega tondu urucio no twagirie nginya kirathimo wako wako ya ciari tugitio uteti ucio wari muru wa mwaka 2022 na nigudire ndari uteti witu ucenjie wa nyumba ino itu twaragie kimwe tucirage kimwe ona tungihitania tukaheana itio tutikana kinye handu ringi tukaganira gitio mundu wa nyumba ino itu na ni nyirite andu itu wona mundu wa nyumba itu akihitia ndukana mugiririe mbere ya andu na ni nguo ndireka ginya aya itu tuthagaira na thirikari kuri o majikagia ciugo na ni ringi macokeria ndu roigwa ge macokeria ndimetaga ngamariria kamera nyumba ino itu tikarwe tuike kindu kimwe